Kaunti-inĩ ya Nakuru ũteti wa kũrehe mogarũrũku gatiba-inĩ itemi-inĩ rĩa kũgathĩka mwathanĩre wa Prime Minister nĩguo wakĩrĩirie rĩrĩkithia rĩrĩ gĩũkĩrĩrwo na njĩra nene mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũndũ ũmwe na ateti angĩ kĩhĩria arĩa mekũnyitanĩire nake. And so those who want to take us back to politics, please, you should give us a break. Kenya wants to talk about the empowerment of the citizens of our country. Sasa pia kuna wengine wameanza tabia mbaya kama wasiasa. Wanazunguka tena wakisema wanataka referendum. My God, it is evil. Moka goko tumwere no to referendum, we want development. Rais Kibaki alisumbuliwa mwaka 10. Ukweli ama uongo? Lakini tangu wewe ushikane Rais Kenyatta umemsaidia kuongoza bila shida. Ya referendum tuachane naye. Let us go for the direction ya kuweza kupatia. Tunataka kusema sisi tuko pamoja na wewe bwana David President. Sisi huyu ni mtu yetu na tunampenda sana. Ateti ayo makĩũria mũnini wa president ndakagĩe na wagagu 2022 gũkũ makĩmwĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 100% gĩa kura Kenya handũ ya arũma. Hustlers are good performers. Hustlers make good leaders. Kwa hivyo ninajua katika hii kiti ambayo tunaendelea 2022 utaiweza. 2013 tulitembea pamoja. 2017 tukatembea nini? Pamoja. Na Waswahili wanasema ahadi ni ona ndereti ĩgiĩ ũnyitanĩri wa President Kenyatta na Raila Odinga ndĩnatigwo na thutha. Mũmbunge wa Bahati Onesmus Kimani Ngũnjiri akiuga mũtongoria wa NASA Raila Odinga ti mũgirie gũcemania na atongoria matiganĩte no cia 2022 nĩ Akenya mena itua rĩa mũthia. Ati sijui alienda kusalimia Moi, alienda kusalimia Kibaki, alienda kwa Uhuru. Unajua hakuna shida. Mtu akienda kutubu dhambi, iko makosa? Iko makosa? Si unajua alikosea Moi? Si ameenda kutubu? Unajua alikosea Kibaki? Si ameenda kutubu? Alikosea deputy wetu, amekwenda kutubu kwa Uhuru na yeye. Sasa nyinyi watu wa kanisa ni kuendelea na maombi. Iyo kutubu iendelee ikuje kwa sisi mashinani. Muthenya wa ira Raila Odinga ni arahithuririe ati muoroto wake wa gucemania na atongoria aria manatungata thirikari-inĩ ni gwethera arunake kanya thirikari-inĩ ũndũ ũrĩa mũnini wa president ekĩrĩire nganja. Watu wengine wamepata hiyo swara kule wanachinja. Wanaanza kuchinja. Nataka kukula. Na mimi nikasema hiyo swara ambayo wanachinja ni yetu, sisi ndio tulipiga. Hatuwezi kuwaachia hao wachinje wapatie watu yao. Watu wengi vile wanajaa. Tushike ile tugawanye na wao tupatie watu wetu. Tusingoje ati ngojeni mpaka 2022. Hapana, hii watu wawache mchezo nani? Hii Kenya ni ya Wakenya wengi. Sio watu watatu hapo wanatupatia lecture kila siku, pindua hii, rekebisha ile, rudisha hii. Ala, kwani sisi hatuna kazi nyingine ya kufanya na Wakenya hao wengine wanangojea mambo yao itashughulikiwa siku gani? Gũkũ seneta wa Nakuru Susan Kihika no orĩtie mũikĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC Wafula Chebukati eherie gĩturwa-inĩ akiuga kwĩyeheria kwa macommissioners Consolatan kadhaa Margaret Mwachanya na Paul Kurgat nĩ kĩonereria ũtongoria wake ti mwĩhokeku. Pia kuna wazee wengine wa IEBC wametuchokesha. And if you are the chairman of IEBC na umeshindwa kuweka nyumba yako in order, please go home. Ndereti ya kura ya mawoni yendekithirio nĩ mũmbunge wa Tiaty Kasait Kamtet akienda wathani wa Prime Minister ũrĩ na mahinya gũkĩra President akiuga ĩno noyo njĩra ya kũiganania ũthii wa na mbere makaunti-inĩ. Kĩranĩro kĩa ateti a Jubilee gũkorwo makĩnyitanĩra gũtianĩria ũteti wĩgĩmaine na kura ya mawoni kĩa gũkorwo arĩ kĩguni kũrĩ mũnini wa President itanya-inĩ rĩake rĩa gũtetera ũpresident mwaka wa 2022. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.